Zake Sami Moraya niwe oraiga mutumia twete muthuri guone muru nake muthuri ni igo amenya ndio umegundua you are becoming clever now haria urateithikagira hambiriria ri hambiriria kuona ta harathira na ta na kurehe kashiva sasa unaanza kusema bwana yako ni mbaya sana. It happens by the way na sadari rafaruni cannot sustain a marriage. No, it can. It cannot. It can. Rafaruni. Haiwezi. Hiyo inakuwa tu kifutio. No, one of the factors. Ni kitu ambao mtu anaweza fungia macho. Na thiko ici na ukorete percentage iri ya neneri. Yes. Tia that love. No, and again nowadays you have to weigh and measure. Yes. Nigetho twike ati no ahikira mundu ri. Ona andu aingi mehiko indiri atakiri wendo ri upase. It's not. In fact, ona ringi hagire mundu aigire ati nie riu ni ndaremirwo ni kumwenda. Ndamuhikeire no ndenda kuona kana ndikuhota gwika atia. Kumwenda. No riu ngika atia. Ni ndaremirwo. Nikachindwo. But tuko tu. Yes. Tuko tu. Ona ndio gakiroga kiuga kogwa ingirite hatari wendo. Yes. Because sometimes now you have to weigh the benefits and all that. Uthimanirie wone convenience maundu macio. Wakirikia hau ri riu aikora wina mundu uriku ucio wina mundu ucio no they in deep down in your heart you know that you don't love them. They mean nothing to you. Yes. Egora kigwa te mutumia nake akigutara mucie wake no nginya weke atia uharagane no riu Sami Moraya kwe muoyo ri no amenye uria kora iguikaragwo hindi otigwo guikaragwo ri yes tiko gotara no ni ekuruta na no ekuruta wira na ndukana menya kuria ndururu yake na ciringi yake ikaga atia ithiaga hahoroka gukurira ri niho kaigua atia nake apa hiro tegwe kundu akite agorire nyumba kuria Kilimani agorire ena ma apartment yagoraga Kilimani na ma restaurant we kire ona gĩothe areta muthuri ungi nake ndwena wandu angi makorwo me fani tariu haria haku mwakorwo ni mwandikanĩirwo na nyina wao nyina ngari mwandikithĩtio mwe nake agacoka akoya rũni na hote kumenya we tondu there is a lot of corruption that is going on ukaigua nĩ hoire kĩ hoire rũni na hoya rũni agĩthiĩ na agĩaka hangĩ agĩcoka akĩdefault igwe harendio. And it is not the property you count. Guthukire. Yes. I'm telling you a real case. Yes. Mundu agathie makeyandikithia handu na esaci wanyita hakandikwo ni hao agacoka agathie ngawira na guku na ikuru athie wira na guku na ikuru mutumia nake ageta mavaluas wanyita hagoka hagathimirwo hakoneka mbeca iria hangika hangĩendio na hangiuma nĩ bengi gathimire kona no arenda mbeca cigana arenda milioni 20 haha nĩ haiganĩte hamuheki milioni 20 tondu camba yo yenyewe na kindu thate ugituranire na nyumba uguo hena ta 50 mutumia agakũnjĩrwo ngũnja 20 agathia aikũrũka harĩa memburi akoya agatwera ofu inyanya akambatia kamuci agakomborithia ĩno nĩguo nyuaga ndawa cia njoka ũcio mũthuri anyuaga ndawa cia njoka agacenjania na mũratina mokire magĩka atĩ. And you know, I'm telling you, there is a lot of corruption. Yes. Because I don't think ati no agire undu tocio twike ni ukuhappen. Kindu kia mwandikitwo muri inywe. Mwakorwo mwi hau. Muri othe. Akotigwa produce the certificate. Yes. Ndimenya kandi the certificate mutumia cia produce. No, there is corruption everywhere. Darabatara. Okumwera hari ngo iria ikuoneka ri ndirakũrengera ngũciga no na we andika hau uyo haezileta shida agikonjerwo 20 yes akidengerwo agithie na akiambatia handu hake na haguikara agicoka ake default muthuri akarehagirwo marũa
Aurari niki urauga we. Ni hara auction wo. Ta imagine wewe komeira haria haku. Ugacoka kaigua gukigutha kana ngengere ya hurwo. Uko tunataka mwenye boma. Mwenye boma. Ukoria niki. Ukerwo tuko na barua hapa ya kutoka kwa auctioneer. We nyabonyite ki? Marua. Abonyite marua thome. Ukaigua handu hau na hindo we mwambira mukire hana iguru nigetha thie ndwe mambagiriria siasa na iguru gakumikizwa ni mwahitania nigetha akure mukihitania gikura thutha mieri 5 aya undu wa gutaha kambia kwirwo hau atia kianga ciathire cia ikurukire default ati ndwarihire ona installment ona ya mbere ndwarihire nginya installment ona emo nduri ona emo rihite na hindo ni akire gwake we nikio ndia mutumia ndungithie gwake nekeo giake mbeca iria uraigua hamwe na interest iroka milioni ikubatire kuraire milioni 24 ka milioni 38 nicio igwetereire nicio waguo kuriha kwaja ici ciana reke ngwire haria iroka igeka atiri ikarikiria guthoma reke ngwire athuri maranyitwo ni home tarathira ade mwana ni araiguire riu F4 ni arikia athuri maranyitwo ni home tarathira na ti utire kwega aca ti kwari ati maturaga irabu-ini manyuaga na ti kwari ati makoragwo kanitha-ini ciathire cia ikurukire barabara riu ni imwe muraikurukirio barabara imo mwina mureviuka muragia na nie nduraga nyendete Jesu uturako akaga kwira na nie nduraga kirabu atwacemania mwatungana barabara imwe murahatwo na kihato kimwe muharurukitio muthiete guthie. No, it's becoming very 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 crazy everywhere. You can imagine tari we horereire guku na mwirutaniri ura wirutanagiria mokira maria ukiraga guku ninge mathaa ta maya niwe uyu kwihurithania ciana icio ithombe niwe hindo he mundu kirete ogwa akwiroreire ega kona ini aragucuthio ni aramenya uria wothe abangite etereire kana ka muico gakinye form 1 akigana no athomithie na age makome mawira nikio giake kio mutumia azoka tondu munyitanire haria ri athia geka atia akoya njohoro njega ya gwithondeka athia akagura riu apartment tondu thikũ ici riu ni apartment thikũ ici matiakaga aca ni apartment tondu ciagiukire njega ciekuona ni nyingi ta imagine oete ngoja 20 unjire guikara ha akunjirwo 20 egwetha handu hega ha kindu ta 8 12 ri 12 ni cia gugwe 12 igere ni cia gugweterera ukena macira macio maku makwa ngoma ona thikũ icio matiroya magathie makagura ati apartment yake marathie agathie Kilimani apartment Kilimani ya 2 bedroom kana 3 bedroom ri iguka milioni 8 ugikomborithia ri ni uri onaga 200,000 mweri true so aguka oya apartment igere 2 bedroom acoka ni koguo macio ni mana ni ari onaga mana o mweri acoka agathie gakombora mebre nyumba ya 8 sawa na milioni igere agagweterera ukena to CID to itwaku agwetereire uguo ona kuraona guku ngathĩti-inĩ akau auctioneers ukuaga wibara andu bathie uthiete o twarithera andu gatuguka guthathi ukaruta kihuyu kio kia mutumia andu magariwa atiri gigathie na mbere maundu make mathukirio ria matigania na mutumia wake ndio mutumia wake ake no amunyitiriire ndio ndacokire ngigwa by the way ati mutumia ucio wake nacokete akioya nyumba roni na nyumba iyo ko mucio ucio tete mucio ucio by the way ukiri muhurire ngenge na ciana cio no ciana ni ciakenena hire igithii dress yake niko kiramurire ati niki arekire arathie guguo na barabara by the way kwa tuika ati no kugwara nguire ngwicia ni higa rira muguthire agethiro ni pavement ya bara ngwire tugukua kai palo we igwithanagia na mwathani every day ucio no ungiurira kuri we thithi akuri ora karibu kairwa araigire mundurume niwe na Ngai there is nobody else you can imagine no, things are getting tricky every day chokeru
akorwo ari sawa no imagine mundu raigeria mana o mweri na agakiruta 8 kana ona igana cia rent sawa maina matatu raigeria na gutire ciana irathoma ari nyuaga henesi ole mukora bypass basi uletie bag ya latu we othi gwetha kabedisita kahawest we ogeretia kwendia mucie utire andu othe marakura gå rescue no rä gå gutire mundu ukoragwe muru naturally in fact ona gutire mundu wombitwo na akingira thi ino muru andu ni guthuka mekaga atia mathukaga andu ni guthuka mathukaga na stages cia guthuka hatire iragwo ni ino aca kana ati ni hakinya haha ati hakinya haha hatire iragwo ati ni ino aca nde kuri andu mathukaga mari wanini kuri andu mathukaga ha gatagataine kwe mathukaga makura na kwe mathukaga ona makurite biu mundu ratwire ari mwega agetara ha mwakurira wega baba anywe na miaka 75 akambiria kumuthogotha ku akiwa nderenda kwendia mugunda ucio athuka ena 75 mukahuragirwo ni thimu ni mamu wanyu nginya ni kurokete survey na kae mamu anyu stress fio nginya mamu anyu agakua na kae gade guthikwo kuria rendia mugunda ucio ni urendio atorwo mugunda ungi mwagurite kundu githaka-ini atorwo mugunda ungi windia kundu murerwo ati muthenya ucio akua niguo muguo kwambia kwenja irima kana juja famu mwe muno gutikaure tondu mugamba gwetha nduthi ya kuruta mai arenda guthie guteo ateo na ku ne ena miaka 75 ne anyitwo ne ngoma riu ne aguruka riu mukoragia muthuri baba na niguo turerete wega ri niki kiuru nake niki kiramunyitira ukuru-ini wake gutire stage ya mundu kugaruka na guthuka na gutuika kiu mutaroi it can be anywhere anytime at any age the same ona arumia onaga no muhikanie immediately na mundu ihinda rimwe ahikania tu o kuhikania tu agacenjeria hau makiaga atiriri niki urauga tari ungike anyo no ku muikaraga na githe tu ringi ukiandikitwo ku ugethie woe runi na nyumba ro yo no thi ugurengi na njikarage okuo acio riu weterere we ni mwatiganire makiuga ati no amatigira nyumba azoko kaumagara we ni wathie matiga wathie woya runi magacoka kuigwa maroka kuona hena mundu hena andu gate marahurirwo ngengere hau ni gate-ini maume meke atia maume mathie gutire stage ya kuguruka ati ungiuga ati ni weno no na andu reke ngwire mathinanitie na nyumba icio urona icio cietagwo matrimonial homes icio uri andu mathinanitie nacio ni ndu wa kindu kimwe entitlement ni ao no ungitigirwo no ngiri muhuthu guthie muhitanagia na nyina ngari nawe ukamenya we unijui uguo niguo wona wega tuhitani we unijui ukamba gwitua nyakiega hau ona ni ukumanengera mbia mathie ringi Mombatha kana mathie kuria kungi ugeta andu akiria variwa ukai ndorerai kanyamo gaka gako kangikinyia ki this one mwatoro igoti-ini ukarigithia nginya ni naku tondu nginya kuria uikaraga riu kuri uikaraga nduri handu haroneka ni gwaku riu wandikithitie andu angi naku nobody knows kaga no ukombora ukora ukomborete koreri aya nao maguthi kuona ni ndio rigi no hotinie ora ni itagikona uikara no hotana kio ndadifotire ro ni tondu ndiari na undu wa kuriha makuria muno kamera ona Kristo igire ndari handu hakuigirira mutwe na mbo ikomaga marima landlord o muthenya Jumatatu nginya Gatano HUMUKA Mansaimo na Katta. Asante sana ni mitambo-ini ya kamemeka yuka mwingi nigetwo Mansaimo nina njitagwo Katta tuke HUMUKA na siku ya jana kura kundu gwitagwo witima uzaya akamenya ndeto icio nicio ikoretwo ciekuo ciatinda muthenya wa umuthi kumwoira na
ndiye kiu iyo yotha kira kiragituma ati ituike so much amplified where else niturari na gatundu kuria kiamuoria nitwari na nginya kuria I think it was Kariobangi kana mwiki ni Kariobangi there was some mwiki Kasarani you remember ndeto cia muthemba ucio ikoretwo ikirikuo na muthenya wa umuthi ningugeragia gwiciria muno ngirite ngageria gwiciria muno kiria kingituma kana kiria kiratuma ati gutuike no anduma ni kuria andu mangihota na mena urume na uhoti wa kurehe thogothogo makanitha-ini tondu kanitha-ini ri etagwo nyumba ya Ngai kanitha-ini ri andu ku ni ko mathia kuigwa kiugo kia Ngai kanitha-ini ri to an extent ndi ati ni riuriro ri andu amwe wanyita ku ni ko mathia kumathia Ngai na kuigwa kiugo kia Ngai kanitha-ini so I was like who is this that has audacity ugwa ri tuthiete Eogwo tuthiete ati any other gathering there is no problem ndetiguo iriria gwathio kuria gwathio iharo-ini there is no problem gutire na thina ndetiguo but in churches kanitha-ini ati mundu ucio ndari na gwitigira ndari na uhoro ucio wa guoya ndari na guconoka ati no ambiririe kindu gitagwo bara kanitha-ini gutianga ciana na guthukangia indo and all that Orocio ne ugieta muno umuthenya wa umuthi na ndeka conclusion yakwa ndakira ndauga atiriri mundu uria hiu wi no hoti wa gwika uguo no akorwo ni mundu wi kanitha wega wanyita ni mundu ungikorwo oi kanitha wega na ni mundu hiu ungikorwo oi atiriri ati kou makanitha-ini hihi ri no korwo hihi Ngai ndathamakaga riu wanyita ni igatirwo akorwo hi ati ni mundu wina meciria macio na mentality yo kwa kira kona atiriri kanitha-ini no ta kiothigi-ini kiria kingi kanitha-ini no ta kuria andu maruagira na makahuranira kuria kungi ni ta Mbaka na kuria kungi so he really does not care na ngirangite uguo ri ndaririkana atiriri thirikari ino iho muthi uyu ri kuria yatuikanirie na kigerera wega ri kwari ki kanitha-ini yatuikanirie ku wega na kigerera kuo ndigwiciria ngu ni makanitha manini muno etatuikanirie maybe there is something that it knows no anyita concerning now the today's church such that ndiri na kuguoyoha ona hanini tondu iguru ria maundu maria mangi mothe ona gukiaragio kana ciathire cia ikurukire ri thirikari ena kindu gitagwo intelligence njiganu ya kumenya kuria ngwe cingiumira abangi and all that ikoragwo uyu maundu macio mothe uwe inajua so uhoro ucio ndakira ndeuria atiri uguthie nginya ri and who stands now to benefit tokuona nginya ri ati nyumba cia Ngai githarario na njira iyo magongona magitharario na njira iyo tondu it is a trend ni kaundu riu gatukara kareformu kamutugo riu kareformu kamutugo karathie na mbere andu matari na guoya andu matari na gwitigira andu mataramaka andu matari na guconokera so kiuria gakwa ngakirangeuria atiriri who stands to benefit thogothogo ni no yo na tondu gutiri undu wikagwo ro uguo hatari na kumenya maimirira megukorwo me mariku na makunde nie ndireba ngoguo guteithika atia tondu no nginya muico ndungiuga ati ndabanga uguo nigetha nyone uru acha ubangaga mathina macio maundu macio moru mothe nigetha we ugateithika ugunike riu no horo ucio na riu tondu ni undu turona ureyumiria uthiete na mbere ri na ni kamutugo ni ta kamutindo ri ati ni hari either a certain group itaretigira ihoero na nyumba ya Ngai itaramakio ni maguta tondu kanitha-ini ucio ni kurari na athinjeria Ngai maitiriirio maguta ngitiguo kanitha-ini ucio urari na etikia urari na ciana na atongoria kana andu aria angi marakiri ku my question is oyo utaramakio nginya ni magutari oyo utaretigira nginya
hihi undu uria ngimuma na thuthari no uyu taretigera ati riri ni ihoero ri na Ngai ni kwathamakaga ri na Ngai no amukinyukirie ikinya ri no ucio ni uguo niguo ndirakira ngeyuria oririkane ati riria kuma tene riria kwanagia na thogothogo na gukunja andu moragira kanitha-ini ati gwe kanitha-ini mutingihutio hiko ciothe kwanagia na haro very true watuika ati ni kwagia miyuro na ki anga ni gweku atia gwe kundu andu matharikirwo othe nginya bara ire cianagia bururi uyu andu moragira kanitha-ini. There has to be someone who has total disrespect ya kanitha mundu taramaka na no koi mundu ucio ri wona ni akinyete handu ni antichrist ni muhoi wa antichrist kana ni mundu utetikitie ti mo kristiano ti mundu wetikitie Ngai tondu ndigwiciria mundu ena thamiri ena ungai thiini wake no ahote gutwarithia maundu ta macio na mbere. So my question kiuria kira ndatinda ngiurio muthi na ndireyuririe nginya muthenya wa ira who stands to benefit? That's the question. Alafu tondu ino ni ta trend ri is it ne mundu ri gukinyite handu he has total disregard ya ihoero na maguta na Ngai uria mutura muoyo ndari na bata na ciana ndari na ndari na bata na maithori na kiriro icio ciothe itiramumakia tondu it is a trend. It is a trend. Ni kamutuaru gethecereire ho na ni kaundu. And the other question ngukira ngeyuria umuthi ri kwagirwo guku kwa bata gwa kanithari kwahota gukorwo o ithu athenjeri Ngai na ashirika ni tu contributete ni ithe tura invite undu ucio ni tu contributete either through ciiko citu tureka tha ici kana twekire hindi wengi hagakinya handu ati acoceri na andu aya mareka ciiko ici makona atiri aya makoragwo mahana ou this is who they are. They are not believers anymore. Ona otia thenjeri Ngai abi gukora ati ni ithue twigite hau nikio kanitha iragirwo gitio githemba kiu tondu these are some of the things that you never see ndukaci kwa maundu ta ma muthigiti-ini cia ndungeigua kigwa iundu cia muthemba ta ucio and in fact ndokarora even in those mithigiti gutihuragwo ciaca ona riria twanona ona aria manathie kuo uthiaga ukamona mekira kanju makahoya makoima ona matiaragia nginya premises ini na nikio ekira ndori ati tokoro o ithue ni ithu to invite maundu maya tondu ni twaheire ateti platform thiini wa makanitha uka kuhurira ciaca ku na kurumanira kou nikio kanitha ri wagirwo gitio nginya hau na nikio athugudi na kia maundu ma mataramaka tokoro ni ithue tondu kwira kwa atiriri cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji tondu ateti matigwitiga guthie makanitha-ini na the other thing ni atiriri ni twamaheire platform toko platform eno riu twamaheire na tugitikiria marumanagire nginya kigongona-ini nikio gitumite kanitha wagirwo gitio githemba kiu nikio kuraikio teargas nyumba-ini ya Ngai toko nikio kurahurwo life bullet nyumba-ini ya Ngai. It's a question now to ponder. Mundu akonaga ikira no kiothiki ni atigire tondu ni aramenya maundu maria angitikirio kwariria ku no ta maria angithie kirabu-ini ari kana arie kiharo-ini no mwa kwariria hau na gutie mundu kumuria gutie mundu kumukua accountable ya maundu maria akugira kanitha-ini na maria angiugira kiharo na maria angithie kugira nginya kirabu. Maybe ni hinda riega ona kanitha onayo yambiririe riu kwiyuria ciuria ici tondu kanitha ni hakinyira handu igitikiria kurumanagirwo kou andu maragio uria mekwenda mahenanagirio ro kanitha-ini oro icio nio moyaga mbeca cia mahaki cia teti aya
Wero kuona na ngikondera kurehera mbeca ri ndiroka ngakureha ciringi 500 kana milioni 1 ri ndunginjira ndikauge uria ndirenda kuga no ni gwenda ru kwira ona aciari atiriri we moigwa muteti ndi aroka ri tigai guthie tiga ira ciana cikaremo mucie ambia watoto wakae nyumbani waambia wakae nyumbani because you never know you don't know what is going to happen ira ciana cikare mucie mwana ndangihota kuhando tia gasi ora we ungihota mahuri make tia custom koguo akajuge atiriri hakwa ndi uretie ciuria nyingi muno na ngakira ngeuria kana thina uyu ni thina witu ithuĩ tuthondekete wa intolerance riu irathi. It is called political intolerance no riu ni kurusite gathie nginya makanitha-ini ati because we are not on the same wavelength. I can do uria wothe ingienda na uria wothe ingihotithio na haria hothe ngitweka ati ni ngwikira koguo no kono kanitha-ini icio ri ni ngorganize gunzi ciakwa ni ngubanga na thigari ni tuguka na ni tukuvuruga kiuria giakwa nginya hau twakinya ri kana nginya hau tukinyite ni atiriri thina uyu tungiutatua na njira iriku. Now that goes back to the church. Yes. Tondu wathikiriria ngwataniro ya makanitha marauga atiriri ithuĩ tukwenda apology but until when marietagirira gukahanika undu ciana ikahurwo na tear gas atumia na andu aya nini magoka makahurwo na tear gas makiunikangaga magacoka conference ira mangika ni ya kuga turenda apology handu ha moke morio what is the way forward. Yes. Kenera gene yasia Mansaimo na Katta omuthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa Humuka. Eto Mansaimo ina ni jitagwo Katta tukihumuka. Oh yes, no menya ni January waikaro kirora kindu gitagwo WhatsApp group. Yes. Ya kana groups cia kana WhatsApp yaku. Ukona nduri handu ra fixo. Group ini. No menya ira Ode mode group aga kwino thoni ndikandenda guthiaga kuona aciari audio ikara okana everyone now knows there is in there something new. Kenya now they are very sensitive. Ni maikara makimenya what is really transpiring no kamenya atha icio ngitwika ati wina nduri hena excuse njega huthu ya ati turakorire twacokie ciana thukuru na ningi no ni January arai muthuri twari nake Saturday handu twakihetwo kanyamu tungikiruma na ngikigua tondu kuu mwende kuwende watana hite ndari ngui ri ngigua muthuri ciiga ati arogoterwo mahinde macio mothe inokia na ti oro cio tigwa ari horo ndie ndemoya kigira mahinde mahari acoka rwanyita na mara makura na kuria kiria na kuria farmers choice ndemoya kigira mahinde ku nigetha magathio agukagatukaniria ngwindo ni guthio mathio magathio wega magacoka ringi nyona magitukanio ringi nginya na mutu magatukanio ngui geka atia ikarugirwo ringi muria atiriri maya ri to nginya gitware githini kia mutu magathio tondu ngui icio nacio ni wiri unacio ngui icio ciakaita kwikandi cio gukaria mahindi Itego garia ginya rofaru go ndeke kariria no kia ruthio rugirwo tari ucuru irarugirwo ithiro yes aginya wesa imotiga we mani ura ndemoi by the way ri ona hende ahurire riu akioya indo icio njuria atiriri kwana atia ngimauthire na ura kinya atiri ndaguragira kiria ngui ciakwa kiria mahindi ni ukwenda mani ndire Ndia kwete rotuira kaya thire ko rotuira ri nduri ndia kiria kwa mucie kuiga ndo ndege yako kwa mucie ani ti disappear I don't know from where athire ngiro ngui-ini rorire kana kuhutio ni anake aci kana kwa kuria sausage ndwi kwa kuya kiria sausage na irenge athire kumea githeri athire kwa mihogo na ngwaci cia kira cia kwaru ndara kezio na onde angi mako ni ngui matirona ni roti weira kwa ara kenge bako mari rupio mari itumbe mamehaga ikorogoca mura ikia kura
Oigeria ngui koro. Abo ireaga. Yagira oria guikaire. It's bad. No, kuna excuse njega muno. Ya mundu agikwira ati anga ndina ka function ya anga ndirenda ugaka na nikiona matire kuo gukura kwina function ti kwega aza uriona andu acio makona ngui yes kana nthi ukoria kuria ikioyagirwo mahindi ni ukuigua mundu aiga atiriri nie ciakwa baithe ndarike gucokia ciana thukuru ciumia ta igiri ndimenyaga gukona thina cikuragira mucere uria wavunjika ndaigite ikimerwo marigu Ndisana situ agado athuri ngombo. Ugiciethera mucere wavunjika. Vunjika wathie barabara no ya Nyeri no nginya urugame haria. Sagana. Haria Sagana. Kuriria mucere wavunjika. Mucere wavunjika wa ngui. Tago Isaia andu mena Samirongo. Yes. Maugaga indo iria andu ao aria mathiagire matonire ya maigeirwo eneo maigeirwo. I think we should tell them the truth. Sino kwa magire na omage. Ate ngoria ciari o matakinye. Kaire utuma makinye. Utuma makinye. Iria matarire. No magiko mareka uria ciari o mekaga. Ngai no yotacenjetie. Ngai no yotacenjetie. Na kira kiagiririe areke ciari o makinye kou. Aya maraiga atire be gukinya. Yes. I got the same things no cio maracokera. Let's tell them the truth. Yes. The results will be the same. If you continue doing the same, itigecenjaria iguru. Aza. Wenye voice kama ngora cia excitement. Nenye bwagu ubicirie muno deeply. Yes. Kiria mundu areka atia? Aroiga. Tondu ringi na ringi akwirwo na ndana kuhe solution. Kana ndana kuhe what you are supposed to do so that ucenjie you change the narrative. Thitiguo. Yes. Ndana kuhe riu ati haha niho ugwika na wikio. Weroka kwira kuria ciari itu matakinyire. Ngai ni agutuma tukinye kuo. Iria matarire. Ithuĩ Ngai ni agutuma turie. Reke nguteithio no urie uru. Ukira ciaria ciaku. Ungika bigger mistakes. Ukira iria mekite. You know. Thina itu no mwe. Ndi ati andu taru ukiruga rwimbo ru. Reke waririkana ati level ya ciari yaku. Haria we nawe uri. Wanyita. Riu kambiriria kuona Ngai no ni agutuma isi beyond there. But the simple question is, are you doing what is right? Yes. Na uri oreka kana maundu mari oreka ri me no tiganu na maria mekitwo ni aciari aciaku. Wanyita. What is your relationship with God? Yes. Na heka undu gatumaga andu marakare muno ndamera haha na no gugacokera no muthi. Ni nyenda uikara ngimaririkanagia atiriri. Gitongana na Lazaro ri. Ngai ari ho. Gitonga na Lazaro. Lazaro ari agaru iteki. No anyita. Wa gitonga. Na Ngai ndatigire gutuika Ngai. Na gitiate Ngai ndonaga. Tiate ndonaga. No naga. La gitonga gikiria wega. Ngai no ekaga atia? No arona. Wanyita. Yes. Riu fata ni we what is your position? To gukiroro gwatiru bataru rwahurwo koya moko iguru. Ukaigaga ati indo iria ati baba wanyu na mwanyu matagire Ngai ni egutuma ogie. Ota gukorwo ndarira-ini iyo. Na ucoke ukorwo we ukugia na thina ona munene ona kumakira tondu we wi muru kumakira we. Tondu urahuthira makinya ona moru kumakira maria makinyukitie. Eni. Na nginya umenye niki urauga, what is this that you are saying? Yes. What are you talking about? Riro raiga ate kuria ciari akwa matakinyire Ngai ni egutuma nginye kuo indo iria matageire Ngai ni egutuma ndicigie. What are you saying? Lazima ujiulize hiyo maswali. No reka ate nigetha ukinyanirie undu ucio. No coke wiuria atiriri. Niki giki kiagiriria ciari aku macigie. Niki kiagiririe. Yes. Tondu na horo wa kugia indo ri. To horo wa gwitikia tu. Asa. Utake we gwitikia. Kwa magira magethia horo wa kugia indo no horo wa gwitikia tu. Oya muno witikitie.
Kwĩ maũndũ mangĩ mũno mokaga na meho mangĩtũma maũndũ magĩe no tiganu rĩu kwoguo rwathiĩ rwahũrwo harĩa crusade ũkarũga mũno warĩkia crusade ũgacoka o mĩtugo-inĩ na njĩra iria ciaku wetereire Ngai nĩ egũtũma nginya maumĩrĩra matiganĩte. we rĩu nĩwe mũru gũkĩra baba wanyu na mamu wanyu. Baba wanyu arĩ mũndũ wa gũtũra nduthi ciene magũrũ akuaga kanyamũ karĩa gakĩrĩa ndiĩ kana nĩwe kanyamũ karĩa gakĩrĩa karĩa gatumaga iraka cia kiria cia nduthi na mĩithikiri karĩa gathecaga ũguo nĩgetha akagucia ũguo gaka gataĩri baba wanyu akoragwo nako anoraga o mũthenya nĩ kwambambĩka nĩ ruo athiĩ akora nduthi wĩra waku rĩu nawe nĩ wa kuohora mbũri ciene ndwenda kuona ng'ombe kana mbũri yene yohetwo handũ na ti kũmĩia wamĩia kuohore karĩa mĩgũnda na wĩ ũguo ũkiuga kũrĩa aciari akwa matakinyire ũrathiĩ kũ ũndũ ũcio nĩguo gũkenagia mũtũrĩre-inĩ waku wakora mbũri yene yohetwo handũ rũgiri-inĩ ũkohora o ĩthiĩ tu ũkaigua wega takĩ ndagwĩndakuria kũrĩ andũ nginya bane mũno mae kaũndũ kau ka ona nginya yani kĩũndũ gĩkoragwo thĩinĩ wake tu na nĩ kĩũndũ kĩa mũtonyire kĩũngoma kĩho gĩtũraga thĩinĩ wake na ndamenya ona nĩ kĩmũtangaga no aiguaga tarĩ kaũndũ kega tondũ kĩrehaga satisfaction thĩinĩ wake ũgakora atĩ mũndũ ũcio by the way harĩa mwathiĩ no nginya arĩetha kanyamũ arĩia onokorwo nĩ kanyamũ pete gatarĩ na kũrĩa indo itarĩ na kĩndũ gĩtakũmũteithia kĩndũ gĩtangĩmũguna na gĩtingĩmũteithia ũigua nĩ tuire karamu ka mũhunjia rorie karamu kau gathire kũ aima thutha wa mũhunjia rĩgĩakwa nĩ kauga kaigathi oya ikia mũhuko hau araigua wega mũno ndaia karamu ka mũhunjia coke kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyi ũrathiĩ kũ nĩ kũu naguka nyura ke thina ake nake wari wa kwandura miatu kũrĩa ici a miatu oru mũno oru biũ nĩ kũrĩ aici a mĩatũ na kwĩ andũ mangĩkũra makũrĩte makĩonaga maithe mao makĩiyaga mĩatũ na aroka naguo wĩ mũgima wĩna njũkĩ agoka aũia ũkĩ agathũĩre mbere aũia njaga atigire nguo hau mũciĩ ekĩra ikonia athiĩ iya mwatoka naguo nginya hau hanyunja wanyita aũiga thĩ rĩu ekĩra nguo atonya naguo nyũmba gũthũya arathũĩra nyũmba rĩu nyũmba ĩkiuma ndogo we nawe wokire gũkũ Nairobi ũiyaga nginya hendi cia ngari na we crusade nĩ rwahũrwo ndũraiga kũrĩa aciari anyu matekire atĩa matakinyire Ngai nĩ gũtũma ũkinye kuo ũrathiĩ kũ where are you headed wĩgĩna rĩngĩ nĩ wega kwĩyũria tondũ twĩna andũ thikũ ici by the way you see when you are supposed to improve mĩtũrĩre thiĩ na mbere improvete tondũ heagwo platform nĩ mũciari waku platform yaku ũngĩmĩhũthĩra wega rĩ you move now to the next step hau iga igũrũ nĩ ũrakora kwĩ andũ maracoka na gũkũ thĩ wa ciari na ti atĩ platform ndwaheirwo platform wĩ mũhe maũndũ marathiĩ macenjetio kahora no ningĩ reke tũkiuge atĩrĩ ti rũru kwaja roringwo mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 8 ũguo kana thaa 7 cia ũtukũ mũndũ ekagwa kanini ũguo ora no ũrĩre waririkana mami Gatũndũ atĩ nĩ wĩnyitĩrĩire mũciba wa 10,000 mũciba ũguo wa 10,000 ũkaiga gũkũ mama ndarĩ akinya gũkũ Ngai nĩwe ũtũmĩte nginye kũrĩa ndarerirwo na thĩna ndathiaga thukuru itarĩ iratũ nĩ ũkinyĩte rĩu Cascade Institute of Hospitality. Mũthuri arĩ bata nĩguo ma atĩ nĩ arageria ageta ciana ciake cianĩire mabanga thayũ kagĩa I'm telling you ngoro ikahorera yes nĩ kũrĩ maũndũ meragwo maũndũ macio rĩu no mũthuri ekire atĩa atigĩirwo atuithanirie aya tatue tatu
tondu unaho enda muragikarania na mundu either keikoine ona kana guciaranirwo kana anything. There ought to be problems here and there. Yes. Maundu macio matiaga as much as you are in the same compound kana nyumba imwe. Ona there is a lady that I had here muthenya ungi akiuga ati nerigite gukumbata. Na riu makumbata ri weri matumagirwo kiria makumbata thimu-ini na ngwicio naguo niguo riu ngumbato nyingi riu ikoragwo kana ona ngituika ati ona nuoya kindu tunyamu twa kuikagirio ki thimu-ini ikirio tunyamu thimu-ini na ikirio mbeca njega tondu ikirio kindu 33,000 icio ni mbeca njega na ona tigukumbata ngaciari cia merry go round no yo ngumbato by the no ni wayo 33,000 uya makirutanagira na akiwainuka wega anyita akiwainuka wega agikirirwo 33,000 na agicoka we aria ngana 800 koguo cioka 33,000 na 800 agikeinuka na thimu yake ya kabambe anyita the following day yes agithie akigura ati kindu handu kiari kia 4,000 anyita yes kiari kia 4,000 4,000 agura kindu kia 4,000 na githe ndaki expectaga riu thimu-ini yake gukorwo na 29 tondu akigura kindu kia 4,000 kuma 33 na 800 igutiga 29 na mugwanja ma kindu ati ciaguo gutigara cigana 29 na 700 ma kindu kumbe mukuna ruko warutite 10 oyo maikaraga nake eri nagatharia message odukoja nginyire ri ora amenyire kuna indo cingirire andu megana guguo niki tondu mundu aikura ni guthie ringi gwikumbata mutumia ri it means that they trust you. Yes, the reason why anakwira atiriri ndona nindie gakumba ni gakumba kana ndiraheo bia ni ndiraheo mbeca rita riri. Yes ka mundu nacio riria ciarandire oguo ri mutumia akoma nake agiukira agithia kirora thimu-ini akiona ina 33,000 arora 33,000 agikura 10 igitigara 29 igitigara 23 akigura kanyamu ka 4,000 na githii cia yuka 19 aguruka oria agura kindu kia 4,000 gwetagirira on balance 29 something. Yes, ona riu coka 19 something yoka ni cioka 19,000 akirigwo how. Yes, no ndonete atiriri ati hena mbeca ingĩ tondu uria nake etumira mbia ri akiwatharia ki message koguo message ri atigarire hau ri na mbeca iria kite atia iria ciaingirite amirora guo akati akarora akona aca na ithe ici ti 33 33 kweheria 4,000 kari mbia cigana. Yes, negi cio bata gutigana 29 riu akiri ciake kindu kia mbere ri kiamwirire mbeca ici no nginya ikorwo ciitwo ni andu aria maiyaga mbeca ki thimu-ini no anyita. Yes, niguo niguo kiamwirire riu na githe ndwangikimenya nakuo gwa Safaricom kuhura manyite wandwengire makwiraga waria ngana makwiraga uthire mitambo yao kumahurira ati warie na representative ndanga ni maheririe andu acio mari okuo no riu hura igana hau ugutwarithiririo macini mukwaria na macini mukwaria na AI imagine ukenda AI kwerethere kuria mbeca ciaku ithiete for M-Pesa services plus uthikiriria ageria kuhura kuni uguthie thuru asa gutiguthie thuru. She was forced yes uguthie gwa Safaricom care wanyita Safaricom care wanyita akiwarandi Safaricom care akihihagia akimera mbeca ciake ni ndute na akimatariria ndari na ciringi 800 ndirekirwo ciringi 33,000. Yes, inyuĩ ta njĩra irokire mbeca cigana 33,800. Yes, na rĩu rĩ ndagũra kĩndũ gĩa ciringi 4,000 na rĩu thimũ yakwa ĩna ciringi 19,000 how Safaricom makimwira tuhe namba yaku ndwe niguo makira mundu magekira hau makimwira mbeca icio roiga 33,000 amukirite ta thaa cigana ira kindu thaa 9
na kuringana na mwena witũ rĩ nĩ haracoka hakonania thaa 7 na ndagĩka 28 cio tukũ rĩ nĩ ũratũmĩire Joseph Kiminda Hakuna message. Okay. Madam, ile kitu naweza kuwa labda kama siwe ulimtumia akuwe akona pini yako, akona pini yako. Anajuanga pini yako. Hata sijui kama anajua. Inaonekana anajua pini yako ni siri yako. Hata huyo ni nani? That is my husband. Ni bwana yangu. Ni bwana yangu. Ni mwezi. Kamita. Ila Njoroge. No, chekio. Araiyata ri. Tamunyi ajita besa atoire asebete guseva safari ko make kwira athi nigetha makirore kana ndu guteithika ri athi maike mwira atiriri no wende turore kana no turifasi besa icio ebu akarie kama ukiweza kurifasi hata saa hii rivasi ekirorwo yake ina siringi 3 Madam pole sana hii yake iko na shilingi 6 Inaonekana leo asubuhi alienda na akawithdraw hiyo pesa yote aliwithdraw akabaki na 6 shillings akabaki na 6 bob. Mutumia akiumaja rathimo orera Kiminda thitia orera Kiminda wake Kiminda ndiye kwa thimo arakama yandiko heu na ndiye kwa mutumia gitinda akiga ndaramenya mbia ciake kureithite agako heu ora kimuhuriire mundu aba kuhuria tariu kime notice thimo yaku ndi na mbia ri ndio ana ndio kwamba kuhuria nyina ngari akamwira riu ri ndagĩa na ka problem tondu riu mbeca ciakwa ri uri ihana tiguo ciri ndakubatire ngaki ndagura kina cioka kiria ukaigua kwena ngagura gati hau no uroreirwo ni Safaricom ndukihora kwa Safaricom uyo kana maguteithia hindi yo no urakanyuririe 10 utuku wi toro we we thimo cia andu even today ona kwe mecie thimo itangikara na mbia kwe mecie thimo itangikara na mbia anageria gucenjia nginya mapini macio woiguaga mutumia ucio amukira mbeca kindu kia mbere ni gutumira mwana wake uria etikitie ati ni aci transfer mwe haki kwana atia tina uru mam muri ho ngai tareke njike oguo tareke ngutumire 5,000 cia hatoru no iti kurara aya ni sawa mam sawa mam ndekagwitia rucio ngithii handu adiwa nekole tuthuri tuhingiro thagia mutumia ko mbeca message iyo ko wala atume mbia andu riu ri uyu nake ri ni moru agathuka ni mbaya imagine ugithi kurira Safaricom hingo nginya ni ukumwirite urenda guthie gwa Safaricom nigetha ati urorerwo mbia cia kureithie ni mwirite na agakwira ati urembe gukwira unjire nditare thibitari urembe gukwira unjire iko nramenya athie we guthie kugira mbuku you take me nowhere there's nothing much you can do isn't kamani ukoka pakabe ha agore mbia ndire ni ndigucokeria ndona ni ndiretumire agagioka Njoroge ngiri uguo niki ndikwa ndeto icio mbeca ciakwa no nginya urehe mbeca ciakwa no nginya unjokerie mbeca icio ndirabangĩire ona ndende citwarire thukuru ndirabangĩire sa ndire ndarĩhera thukuru no ngari kunywa nyuire ona ithe tikore moremetwo nĩ wĩra waku cimecindwa na kazi yako atere ciana nĩ ciakwa ndĩ wiki ya ithe ndioire ndacirĩha cukuru ndokĩte gũkũ na mwana niĩ ni mwana ndokĩte nake rĩu rĩ mwana ndokĩte nake weterere njathe mbia ngucokeria mbeca ciakwa we eterera njathe mbia ngucokeria agatemano okaigua kwä tanjä kä rä ra maä hau angwarä å yå
Lombia gwĩtia gũkũ. Ino kiuga mbeca ciaku. Ndwĩkĩre thimũ yaku password. Ate mbeca icio ithe to iria ũnjiaga gũkũ. Na githe ndioretie ngiri ciakwa 2 ũrutĩte mũhuko-inĩ wa cati wĩtuĩte wathi kũhũra nguo. Mũkambanĩrĩria. No icio nĩ ũkũrehe. Icio ndiragũtiga ũguo. Icio nĩ ũkũnengera. Over my dead body. Over my dead body. Ndiogetie mwarimũ. Ndwarire thukuru. Yamundeire Njoroge thukuru nĩcio rĩtindaga ũkĩnjũria. Ĩkorwo ndĩrakũrire ũrĩhe nĩ ũngĩrarĩhire. Ndũngĩranjĩrire ndũrĩ. Ndũreyataga gũkũ ũrĩa ũgũkumbata. Kumbata hĩndĩ ĩngĩ ndagakwĩra nawe. Kũrĩ athuri agakoma agathiĩ agacũthia mwena wa M-Pesa kana gwĩ kĩndũ kũu. Ũcio ndaroraga thimũ ya mũtumia atĩ ũndũ ũngĩ. Ti ũndũ ũngĩ ũmũtangaga. Nĩ M-Pesa. Na piasika he kĩndũ. Mũtumia nake mĩkaga ciuga nginya message ciothe cia M-Pesa we nĩ atharagia ũguo. Tarĩ ya kwĩhia message agũtũmĩire atangĩenda mũrũme one. Kana gatigarĩre agatharia ici ingĩ agatigia message ĩrĩa ĩtigĩtie ciringi ta 10 M-Pesa balance kamĩtiga hau na ko-edit ti kwega nĩ kũũru nĩ kũũru andũ nĩ marutanĩire mbia na nĩ mekũruta mũndũ agakira ũguo na he mbeca ona mũtumia aku angĩruta wage kũmenya we nĩ ũkaga kũmenya na rĩu ũgĩtuĩka atĩ ũrarĩ na kũu macohi-inĩ rĩ oke agũkũre ciringi 500 kana 2,000 rĩ nĩ ũkaga kũmenya na atharie message rĩ ũkĩkari connect mathagu macio ũngĩmekĩra ũngĩmeka na nĩ akũrire mĩtĩ ĩno ĩrĩ agũtigĩria ngiri ta 4 hau nĩ ciatigĩtie hau na we ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩte ũrarĩ na 9 ũrageria gwĩka mathabu ikorwo harathire atĩa biru thasi tarire mbeca thasi kana nĩ ũrona biru ĩrĩ to hau iriu haha rĩ cingĩkondera twari kwanja angĩkorwo nĩ ũtũmagĩra andũ mbia ũgacoka ũgatharia message rĩu kwĩ athuri makoragwo ũguo atĩ mũndũ atũmĩra mbia mũndũ atũmĩra mbia agacoka agatharia message iyo ya M-Pesa agatigia ici ingĩ ciothe agatharia agire kuririka kana ndiramũtũmĩire no ndiratũmĩire konyora ũkorwo na tata tu na ndũkĩmoria ũtangĩkũria mũndũ kũmũria ndagũtũmĩire mbia ci atĩ mũthoni kwana atĩa no korwo ndagũtũmĩire mbeca ira ndũmĩrona nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra kana rĩu ndũngĩgeria mutumia agaikaraga ũguo akenete nyũmba ũkariga ũrĩ kĩenda gĩkeno kĩingĩ ũguo ndakũrire he mũthuri wainũkaga na mbeca ndiũ kũrĩa macirutaga akainũka na mbeca ona hĩndĩ ainũkaga rĩngĩ na ta ngiri ta 100 nona ũguo ikoragwo ibangĩtwo tũkomi ũguo tũkomi tũkomanĩire mũtumia nake okaga akaruta o handũ ĩmwe okaga acirutĩte ũguo atigwo na 10 mũthuri rĩ akira ageciria no anga mũnei utana tara wega mũnei-inĩ wĩna thĩna ũyũ wagwĩkaga atĩa kũmunyũraga kana agĩtara mũtari ũrĩa ũgũtaraga tondũ nĩ kũnengerwo manengeragwo ageciria ũcio cio nĩwe ũranjia hĩndĩ ĩyo mũicie kũ nyũmba thao ciakĩrĩtwo nake bedroom ĩmwe mwathani rathimaga ũyũ tondũ nĩonaga cia kũiyaga rathimaga ndamenyaga kwanja ĩrĩ igĩkorwo rĩu ningĩ tiria cia gũkũnjwo rĩu nĩ ikoragwo atĩ ikomanĩire gũkomanĩra hatirĩ atĩ tũkomi gakũnjwo atĩ gatũmitho gakũnjwo ũguo gakorwo nĩ iria cia atĩ no gũcioya haha ũguo oi wena athuri aingĩ mokaga makaiga rĩrĩ nĩ igana akoya gaikia mũhuko rĩu ambĩrĩirie kwenyũraga aramunyũra akĩrĩha mbirũ akĩrĩhaga rĩngĩ ekũndũ aima handi we akarĩhanga ciathire ciaikũrũkirie angakĩ ũikaraga thĩ ũkona mathabu macio matiraringana ũraumĩte wĩna 70 wacoka wĩna 40 oaigua atĩrĩrĩ ũgũrire kĩna na kĩna ona wĩna marĩthiti ũkona no anga hihi ũgĩka atĩrĩ ũkĩmonyora rĩ no anga hihi handũ ũgũithirie andĩ ũkũhũra thimũ mbirũ yakwa ĩgũkĩte kũu ndĩhire mbia cigana kũu ũkerwo ciamba hau icio ũkĩrĩhire ngiri 18 na 900 ndũĩ ndĩrona he handũ ndeire kĩndũ ngiri 10 nyitanĩte ũguo
ndirarigwo kana hihi nĩ kũu ngũithirie. Ti haha. Tiĩrie no. Nĩ sawa basi. Ndũngĩũria maita merĩ. Nĩ sawa basi. Ndũngĩũria maita merĩ icio. Petans Driving School na Petans Technical College. Karibu sana twambanĩrĩrie rĩu na nĩ ndĩrakĩmenya atĩ ti therũ weekend nĩ gĩkoretwo ĩkĩrĩ njega mũthenya wa ũmũthĩ nginya tũkinyanĩtie naguo ũgakorwo ũkĩrĩ mwega na rĩu no ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũnyitane tũtwarane thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka ya mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ngetwo Mansaimo. Niĩ nani njĩtagwo Katta na tuoka kũhũmũka. Exactly. Ũcio nĩ mũthoni ndĩrona hau. Gũkũ nani ndamũkora. Njoera guoko mwarĩ wa ithe witũ. Njoera guoko. Mũthoni nginya nĩ mwandĩke moko. Nĩ mũcore. Tatu. Mũthoni ena nginya tatu. Mwana witũ wa gĩcabe. Oka maikoroboni-inĩ maitũ. Reke twarie. Nĩ wega twarie. Ndikũrorete. Tũhe ũhoro. Kawĩ no ũndũ mũgeni. Atĩrĩ ĩyo nĩ mĩcoro ĩ moko. Kora rĩkũ? Tija wa Kenya. Na ndangĩona mĩcoro ũtarĩ ya kĩhĩndĩ. Gwĩcia nĩ bataire gũthiĩ kamera-inĩ ĩrĩa. Mĩcoro ĩyo nĩ ndagĩte. Ndĩmuoye. No, like serious by the way. Iria mũndũ acoragwo kũrĩa Dubai. No, she must have been somewhere. Yes. I tell her to show you. Nĩ mũcore. Na ndona tarĩ dragon. Ĩni. Ĩyo ti dragon mũthoni. Kenya nĩ mũthoni. Okay. Guonete gatagatĩ-inĩ gacoka kuona kĩu ũcio tarĩ gĩting'o. Ĩcoragwo rĩrĩ. Gĩikĩtie mwaki guonete tarĩ mwaki rĩu gĩting'o kĩraikia mwaki. Ndikuonete wega. Ndĩgũkĩonete ona ihenya. Atĩrĩrĩ. Ĩcoragwo rĩrĩ. Andũ aya a woria. Yes. Ihinda rĩrĩa mena special occasions, especially magĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo parties, exclusive parties. Nĩ macoragwo mũno. Magũrũ na moko. Magũrũ na moko. Yes. Maitũ tũhe ũhoro. Tondũ kĩrĩ mũwaria. Ina ndogo sio ndacorirwo. No. Ũracoragĩrwo kũ? Na ũraikarĩte atĩ ũgĩcorwo? Mũndũ wa gũikarĩra cuka. Hau mũthanga-inĩ. Thĩthi akwĩra. Sinimakwambia. Abotige cuka mũthanga-inĩ. Kũu tigĩcame. Ti Nairobi. Na no anga maĩ mahiũ. Hihi. Maĩ mahiũ ndũ. Na maĩ mahiũ agwacora gũtirĩ. Maĩ mahiũ weherie. Rĩu waikarĩra cuka. Ũgaikarĩra cuka. Mũthanga-inĩ. Ũgacoka rĩu ũkaiga guoko ũguo. Ũgacorwo. Rĩu we ũkaruta design. Aca. Umeraga magũcore. Magũcore. Haya, rĩu nĩkĩ kĩu ũracorirwo? No ihũa. Hana tarĩ rũthiro. Rũthiro fan. Nĩ ndĩrarũmenya. We ũramerire kũgatire na gũcagũra no gũcorwo. Aca gaka nĩko ndamwĩte njore semicolon aranjĩra ndũĩ semicolon. Nawe ũrenda semicolon ya kwĩgata. Ekuga nĩ unfinished business. Ũraregire gwĩtia gaturumo nĩkĩ? You had post but you have post but you will continue dokwite ngoro. Was it semicolon? Yes. Niko posike. No, it's like this lady has joined a cult. No, about bag mũthoni wĩra mo. Timagi sami. Rwega hizi ara ingĩrĩre. Bana nĩ nyinyi mko na nini? Hizi ara tonjere tondu arĩrĩ. Haya, kireke tuma rĩu nĩ ihwa. Nĩ ihwa. Rĩu waiga ũracoreirwo gũkũ Kenya. Njoreirwo gũkũ Kenya. Kũndũ ũraikarĩire mũthanga. Yes. Ũracoragwo wĩ wika. Twari na mũrata. Kwa ndio nginya kũgũrũ. Ati? Nginya magũrũ rĩ. Cult. Wanaitwo nĩ ora. Atĩrĩ. Nĩ yumaga. Thutha wa mweri nĩ gũthira. Tondũ nĩ rangi. Nĩ rangi. Ĩno ti ĩrĩa permanent. Rĩu ũcoka rĩu ningĩ ũgacore rĩngĩ. Ingĩona mweke. Ũkĩoria mũno tondũ rĩu rĩ. Na mĩaka 22 anga 22 anga 21.
Yakiretie 18. Tutiramenya riu maundu macio ri. Ni mundu ni rarihagwo. Mundu ni arihaga. Mbeca cigana riu gucorwo uguo? Ino ni 800. Ino. Ino arajorire free. Tundu ndamenyaga ni hana atia. Ino akuguru ni 500. Icio ti mbia cia guku. Dia kameme. Na sponsor. Gayaza. There has to be someone. Dai. No, ina miracle waka. Blessa. Akona blessa. Hapana. Asa. Badari ule agoe ndungicorithia ndangiri mwana 300. Aiko mana itu ni nyaraga haha wanyua cai na tumithugwitire. Na kauga ati nginya rucikirio ingi no rucio ri. Tigo kuingirira no kai. Acha meye ko snack. Ukwaga ndetera. Maguru riu na maguru ni pesa cigana? Ni 500. Koguo maguru 500. Haha 800. 800. Ugacoka riu ukabagain. Nigo kagiri. Okay. Tukiuge ate akora ariku. Guku tarenda gutwira. Ndiari watamu. Very specific. Not telling you know what is famous there. Very specific. It's very romantic idea. Yeah, of course. There's no a place that you take yourself alone. No, you can't go to a tamu. No. Either South Coast or North Coast. Mara thiete na kina. Mwathiro go na bathi kana na ndege. Twathire na ndege twacoka na bathi. You're doing well. Very good. It's a nice one. Kamemeli. It's really uplifting you up. Tondu ithuĩ tũtiombũkire na ndege rai na ihenya rĩu ũmbũkana rĩ tũikarire mũno tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu asa ithuĩ nĩ tũikarire mũno tũgĩkwa twonya ndege-inĩ ona ĩrĩa twathire nayo ya mbere twandaga gũtigwo na Katta nĩyo nginya mũhĩndĩ ũmwe akĩrũgama metha igũrũ. That was very fast. Yes. You're very fast years in working for Kameme. And you flying. You are flying. Yes. Well done. Congratulations. It's a good step. And another win for Gishami. Another win. Another win for Gishami. Another win. That was very calculated. Na January. You can imagine. Yeah. People are flying in January. No. Muthoni areka maundu uria itonga ciekaga. Yes. Areka maundu uria itonga ciekaga. Muhinya no uigwa muingi wa kiria ri. Adithe wa middle class. A middle class ri muthoni ndari ku. Ona ndege-inĩ akĩrĩ gũthaitha andũ marathaitha. Januari nĩ gũtikorwo maũndũ macio maingĩ. Wauga ũrenda kũrĩha wani ũyũ ũkerwo return ticket nĩ ũkũrengerwo na 50%. Exactly. Yes. Ũgacoka nĩ wakigua rĩu kũrĩa arakĩrĩ. Ndithemba-inĩ kongĩrahotire kũrĩha rates cia watamu. Aca. Nĩkĩ rĩu kĩaga ũronire kũu? Nĩ ndonire dolphins. Na nĩ ndonire njogu. Ndirĩ ndona njogu. Elephant. Ndirĩ ndona. Agĩthĩ mũtiganĩtie na mũtitũ maitũ. Na ndaiguĩte kwanyu. Ũtathi yaku na ngũ. Ndĩrĩ waha nĩ ngoni atĩ kwa atĩ mũndũ arĩ aiguaga njogu hau igũrũ. Atĩrĩrĩ. Gĩcambĩ-rĩ. Atakĩrĩ njogu ĩmwe ingĩrĩte riko kwa mũndũ ĩgaragarĩte. Ndũrĩ wona njogu. Ndona njogu nĩ ndacio. Rĩu ũroneire njogu mambatha. Mũtitũ wa Arabuko. Arabuko nĩ ndonire njogu na nĩ ndonire dolphins na ndĩrarĩa seafood. Iria itarĩ ndarĩa. Seafood ũrĩte ũthamaki. Ũrarĩa kang'aurũ rĩu. Ndarĩa lobsters, prawns. Na ingĩ itararirikana rĩu. Sea urchin. Na oysters. Oh. Wow. Na ndĩra snorkel. Nilionea snorkel. Niliswim huko kwa maji. Kule na indo icio imeraga na gũkũ rungu. Okay. Even the choice. Well deserved.
Leave. A holiday. Well deserved. Very well deserved. Ramenya kira kiratuma witie rutha January. Kumbe you had calculated your moves. Wambire kubanga thabari uri. Mweri 2 January. Hey. Ni sponsor. Ora ndi bata utire kuria ciuria. Atire bata. Asa ni mundu wanjirire atire. No muthie. Acha ni muiritu murata wakwa. Ndio utindo getheria ku. Kuo no ngitindo kirathi ngima ndikikwerewa. Mundu ngeigua riu. We ugo no murata waku agwirire atia. Ni muiritu murata wakwa etagwo Junior. Akijira sukuje twende Watamu. Ngimwira Katta enda ngure giti. Akijira we kuja tu twende. Takatare ndo ngure giti. No, you live once. Atekatare ndo ngure giti. We choose holiday over giti. Athiri kogo uraikarira ogacuku ona tha ici. Ala ndira kwa upgrade. Gacuku ni kwa upgrade na ndo. Urenda kwa upgrade. Hapa niko na coach, ndio ndio kwa bachelor. Likiraina. Ukorona likiraina. Ukorona handu hakucenjiti tondu itirahinya ri. Ningi gite gitige ndungithie gucinokera gite-ini. Kotathikagiriria mundu uri urehagwo guku ni uria. He mundu mukaga na gatonye rucini. Uria wa advice-aga andu horo wa mbeca. Ni ndamuona. Mwanake uria. Kota muthikagiriria. Na social media arageria andu akimarumaga. Odongi. Ndio peja gore etagwo. Uri oni wacio. Odongi. Oni wacio. Ucio kota muthikagiriria maitu. We live once. Na araugire aiko mucaraku ni ngiri 30 no gukona firiji. Twagu kuiga githeri giaku itangi-ini. Another what? Another great mistake. Another great mistake. YOLO. Those statements you make before making a bad decision. A very bad decision. Yeah. But it was not bad. It was not bad. Dani na dolphins. Nobody dona dolphins. Na gitego ikare tareke nguri uramenyire atende dolphins. Tulienda hadi huko. No, the question is, how did you know that they were dolphins? Because I've seen dolphins kwa picha. See, that was enough, my. No. You know they should ask me mwe haha. Dirarega. No igwa negete. Kotare kama na mazio. Hapana. Gete go ikarere hinda rigana ate. Na uti ucio wa go ikarera likiraina. Uti wa go ikarera likiraina kahingura oguo hahoka egakuoya maguru. Ne urona riu dolphin riu tha ici. Waino kane ogukora nyumba. Na prawns. Ndio ogukora nyumba. Ari ke Kristo na raika la taso. Muno atazo. Ninge niwe okiraga mugo ni guthukuma. Niwe okiraga guthukuma na no guthukuma ingi. Negua ni guthukuma. Na amweta umrato cio waku. Union babazi. Ucio Union. Is a good friend. Mwere wa ino ko gukora dolphin. Ni oguikarira. Ndungi ungigacera na murato ugure gite. Riu ucio ri. Ucio no gwethere mundu ucio. Kwariri. Agukomonge. Ungitanga atia mbeca na January. I had fun. No. Thie kwanyu wikaria thuri ta nathi umahe horo ucio. Umere ati nduraitanga mbia. No igwa ndironire between kwa grade gete na guthie. Ndiona mbeca no njethe ingi no ihinda ria guthie ndoriage. Ndinona riu. No uragwirire dolphin icio ronie nicio cia muico. Ndenda guciona riu. No uragwirire. Ngiga muno ndenda ciona. Ino mwana. Ino mwana ucio. Guitanga mbia. Hambiriirie na kuria. Aigite gikari mbere ya ngunda. Mbere ya ngunda. Ni agagikura. Na acoke na niguo athukuma guku kuri mwe auga araraga guku Saturday. Ta imagine. Ati harari kuona dolphin na prawns. Dolphin nyamu cia thungu. Na riria twari ku ithuĩ miaka 3 mithiru ciarĩ okuo. Ndari TV.
ekere animal etagwo planet planet wao ndianga animal wao ndianga ekire ona nginya ikihita tita ikihita riu ndari giti Dina kio ndari giti Dina kio no uguo raiguita ajio yako upgrade ri ne kuga ni uraigua ati nduri comfortable na kiu nona kiu arenda kweheria kiu kiu agithaka no igare na kio muno tondu kirarakarire no gikare gwake muno tige kenu aona nini tige kono ndo atumakia ori tunaigu tukwaragiria haha atiriri koguo ndeto iria tukayacikagirira gutugu kuikaimbira guku mukigaga ni gutwariria mundu atue matua atiriri mundu aige gwake uri oyo ona hau no kai tiwe tuko tukira ugu we ndu uragia gwaku uria gwakuigwo wora tukwiroreire wora biu kura ni guthie mai-ini ni gwika undu ungi post uri ugeka gicambi gutire mai acha ti maingi uguo ndungiragiukire haha ndemu ino haha kiria kugutire boat cia kifahari atiriri ni urwathie haha kiria haha karia-ini hetagwo atia haha kiria haria toro toro ni urwathie hau toro hau karia-ini haria ruiro na haria na kuria tita icio hau no gukua ngirakuire mbica dolphin aca tita icio aca boat icio na hau hena handu hathondekagwo boat ha captain one of the captains riu ndituroni uria boat ithondekagwo riu nona ndingiona uguo no information iguguteithia atia later in life nona YouTube handu mundu athia akandika how it is made urenda tu ndigathie ati how a boat is made ukandika how a boat is made ukamionera hau ugasevu bia mwana witu ni athondekera ugasevu mbeca ugasevu bia aca kai riu icio iranyuire maĩ ũguo ngai nĩ ũraciririkana aca ndimwakora ndironire ndingĩũringithania na mbeca etere akimbia gĩkũ ndirokaga ngoria nĩkĩ ahũrĩkire ũũ nĩkĩ ahũrĩkire ũũ akirire ũguo aririkana ndingĩrira ndĩrarĩaga prawn rĩu ũkĩrĩa thambuthaa na cai ũrĩa wĩtagia mũikamba ona ndĩnaguo ndũthiĩte ũru na kai kweri rũtirĩaga no gũkera koguo mĩario itũ haha no ya augaga atĩ nĩ macambĩki nĩ mũthikĩrĩria tũraria we ti mũthikĩrĩria tondũ we haha gũtirĩ ũndũ tũkuga no kai yani ukauma gũthiĩ kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka rĩu na ndĩrenda ũrĩa ngũthiĩ kuona rĩu nyamũ ici ingĩ cia gĩthaka irĩkũ ningĩ ta giraffe rĩu ndĩrona yani wenda kũgomania nyamũ ciothe thũkũma etha indo karibu sana asante nĩ tũgĩkoretwo na your sister ũgwĩtwo Stacy nĩ atũtwarithĩtie wega nawe ikinya rĩu ũrakinyũkirie nĩ rĩega ti kũrĩ niĩ nĩ kũrĩ we tondũ ndigwĩciria kwĩ mũndũ wĩna mburoti Zimmerman wambirie ũguo wambĩtie nyũmba yake karũgama ũguo ndigwĩciria nĩ harĩ wambirie ũguo wambĩtie no ndũgĩthiĩte ũru katika kipindi cha lala salama yes mundu ainuke akahurukie meciria ni tondu wa gwitindikana na maundu maria magikoretwo ku over the weekend gukoretwo na maundu we micona nire gute nginya mathiko-ini tokuria kiria tokuria gukoretwo na iundu uria witima ona mathiko-ini na he mundu kwanja ugenetie muno weekend ino he told me that arathiĩte thibitari aranjĩrire arathamire thibitari icio ithatũ ona tũtingĩra gũtira tũgĩcimention anjĩrire ona thibitari-inĩ rĩ andũ arĩa mekuo nĩ ta nogu onao nĩ ta metereire Kristo arĩa mararigitana atĩ matirĩ na haraka tondũ athiĩ thibitari wa mbere rĩ aragĩtonya na arakĩra rĩu aragĩthiĩ harĩa hetagwo reception arakĩona nĩ ekwendaga kuona kĩ
ndagitari arerwo oya kanyamu haria kalaini akanyamu karia ru kahinya ku thibitari ici kiri iguru kahinya hau nigetha weterere nigetha witwo na githungu ndu kuona aroya kau araikara aikara thi ri haria hamukagirwo mbeca ri hetagwo haria mundu arihagira ri hakacia ri hatire mundu hatie mundu uria wiragwo ukwamba kuriha consultation ya 2,000 ndagitari nake ndangigwita kwanja ndimenya wona mamenya na macini icio ciao mukamenya ni waria nigetha riu ahinya kanyamu ga gugwita ni wari hari ikia guka haria computer ini gwake thibitari erumu yake ri akona akahinya nake nigetha na gukaria ri karie no amenya mbere utakinyite riu na here gitari heha mundu amba guthii gugithimwo temperature ugathimwo nga kiria thakame irahura atia nginya andu ena ho nigetanaga kau nginya hau ati ndanetwo haria hetagwo ha guthimwo kiria etagwo triage ona hau triage ri ndanetwo ai arona ni ahura ndagika 30 aikia ritho ri ararora no mundu rauma haria mbere uria mwirire ahinya oeke namba aramuria kai gutari na mundu aramwira reke thie ndimarore nake arahura ndagika 10 na icio agicoka ndanamukora aumite ari thibitari no menya ni ici cietagwo cia private ukaikwera oyo kanyamu kau na kararia ri kau kararia ti ndugumikora uguo ati level 3 ni private weta imagine atiriri wathi thibitari wa private yes ni private ura metama no le medete indo utonyaga kou by the way tu ona anything else kuja nginya kwa turayaji mundu cia kuria atiri ucio wa turayaji ndu acio makore ona no ici ni marigitari na ti marigitari yes akuria nigetha akini haria akuria niki gia kurehe gukwa kimwira ndiraigua ta ndina kihoma gikari na ndiraigua nginya rimwe ta ndiraremwo ni kiria ni ta kuhihia wega no kwandika andika hau na hindo ni anyamu ciaku cia kiria nditiguo na temperature ni na temperature acoka thia guikaria haria thi waikara hau thi uikarite hau thi ukona gwita ukaigua kwira atiri ni mimi tuna kitu moja najua daktari lazima atasema ufanywe ECG wacha nikufanye tu mapema tu bera gado ti mimi najua hautire hiyo najua hiyo ajita yes oyo ria mako mahana riwo no githie kwandikirwo ndagitari gakwandikira ati anga we na ECG anga uthimirwa ngake hiyo kama hiyo hata nishafanya rwanyita akuria wa bionini agathoma ndu menya akira mathoma nyamu icio agathoma agaikwandikira riu test macio mangi test ciothe watari when you know what happens can you imagine now there is a situation even in our private hospitals whereby na mako mandikite nginya mission and vision ciao and mako mandikite nginya ati ndagika cigana na nicio angu gukorwo gikate ugitungatiro ucio anjiri arahuria ndagika 45 atari arona mundu ra mutungatiro na ni private and he had to live and wakimenya nginya private icio nacio no irahara no kaigua ni cia tahu ndukimenya kau nako no ko ni hindi kerekai no gogarorete gwikwa aruti a wira magakira makamenya guthie karathie ade vaira mama makowe calling ye iguru muno ade ko calling tio ona ti horo wa mizara kana true umenyeta ruthu thibitari icio cia private kaingena kaingena okoraga matikoragwo na andu aria timetagwo atia gutinda ati mamarorete onoko no ithia gwakora kwina supervisor ukendikitwo hau no kaingena kaingena na andu acia kumarora because ne maramenya uhoro wa mingiririe ni indo guka na nikio raigwo thiao nginya we kwa ndo maundu manonera kou ri uti mucetho private kugutindaga itherũ na no igua riu kaigua ati mundu arathia kanina ndagika 45 utari uracava kau no ndiramwirire ndamure kau eterera kau ni mai karanyua kaigo mai karanyua kau asante sana